Thutha wa thirikari kwanĩrĩra rĩndĩkithia rĩa gũbunja kamĩtĩ ĩrĩa ĩramataga thũgũrĩ ya cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kĩama kĩa ONJORIA nĩkĩyumĩrĩtie na gũtetia itua rĩu. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, kĩama kĩa ONJORIA cuma ngũrũ kiugĩte kuma rĩrĩa kanjũ ĩno yathondekirwo nĩgacĩrithĩtie ũruti wĩra wao kuona nĩwe maheaga marũa ma wĩra, na nĩnyihĩtie ũici wa cuma ũrĩa watũmĩte wĩra wao ũrũgamio nĩ ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Evans Ng'ang'a mwandĩki wa Gladys Nyambura maugĩte kanjũ nĩ ũkoretwo ĩrĩ ndaraca gatagatĩ kao na thirikari, na ũguo kũmĩnina na kũmatwara kũrĩ ministry ya ONJORIA na IGANDA gũgũkorwo kũrĩ igũtha inene kũrĩo. Twaikarire nyũmba mĩeri ta ĩtatũ kanena kuma wĩra mĩeri mũgwanja kuma wĩra witũ wahingwo, na hĩndĩ ĩyo wĩra witũ wahingirwo korwo gũtiarĩ na kĩndũ gĩtagwo scrap metal council, ona mũthĩ ũyũ hihi tũtingĩrĩ wĩra tondũ tũtingĩoĩ twathiaga kũ, tũtingĩoĩ gwa gũtwara mateta maitũ, na tũtingĩoĩ twatua nĩ tũkwenda kwarĩria mũndũ no tũngĩarĩria. No, unfortunately thirikari nĩragĩkinyire handũ cabinet wiki ĩrĩa ĩrathirire ĩraconsider kũmĩeheria nĩguo wĩra ũyũ ũcokio thĩinĩ wa Ministry of Industrialization, na ndeto ĩyo nĩtũringĩte mũno gĩtũmi nĩ tondũ tũtirona yagĩrĩire thĩinĩ wa industry ĩno itũ. Industry ĩno nĩyandĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra, family iria irateithĩka na wĩra ũyũ nĩ family makĩria, nĩ andũ makĩria ma milioni ĩmwe, na irio kũruta kĩrĩa regulatory authority teo ya scrap metal council ũmĩtware thĩinĩ wa ministry ĩtuĩke department nĩ wamenyihia. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari kũgerera President William Ruto na Minister wa ONJORIA Lee Kinyanjui magarũrĩre itua rĩrĩ makiuga yagĩrĩirwo kũheo hinya makĩria handũ ha kũninwo. In fact, ona kĩrĩa tũngĩhoya handũ ha manine scrap metal council no tũmahoire mahe scrap metal council hinya makĩria, nĩ tondũ ũrĩa scrap metal council ĩrĩ thaa ici nĩkoragwo ĩrengetwo magũrũ mũno nĩ tondũ onayo no ta kwĩhocia ĩhocetie, na nĩ tũrenda tũhoe thirikari ĩmĩhe magũrũ mayo. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twacokire wĩra nĩ tuonire nĩgetha tũvetwo no nginya twĩtĩrwo so many other relevant bodies nĩgetha tũhote ĩno nĩ ĩmwe ya kanjũ iria cirĩga kũhutio nĩ mogarũrũku marĩa thirikari ĩrĩga gũtabania mũtaratara-inĩ wa kũnyihia mahũthĩro ma thirikari rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩmbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.